gikundi giki gitu gicamanagia kwariria uria tugukinyirwo ni tukigiria thirikari wira uria twarutire tutirigwe twarihwo na gutire mundu ona umwe tutumite gatuterie mugunda ithui ta kiama giki ithui turagia thirikari ni wega atunya migundira twarwagira kuri eri wake mambi urero tutimo ithui ande titire twamwona na tutigituma mundu agatuterie migundira tuterite okuru wa Kenyatta to niwe mwene buri iyo citu to no matigeirwo gitire igeri tondu twakirwaga hamwe na igeri wira uria twarutire ri tukarihwo nu tugikuria mwari wake mathia turere andu mau makoto magitio mbeca ni gikundi kiu kia utunyani keu kiratongoria mwari wake mathia eo ni njiringi ya gututunya indo citu hoya thirikari tuteithirie guthuthuria gikundi kiu kirathukia ritwa ritu tukaigwa muthuri giteke ndikaraire kirari na muthuri urari ciamani munini arakuire turio haha o twetereire uteithio wa mau arakua tware na atumia ange haha o twetereire indo cia mau nake arakua mau ne thirire na nikio turoria Uhuru ta mwana witu wa mau onake atuingirire na ingirire mau ne tondu onake ni matigari ma Njirungi na nigetha ahote gututeithia riu mwake-ini tondu riu ena mwake mwega wa gututeithia na ndari mundu ungihota kumuria